Hi. Wana mudu tarako gaithia nikio udu mugaithia hi. Hugukira ucio ngi mwena ucio ngi nake mugaithie. Gaithia mudu hana besha hi. Ngi hi. Ucoke we moko maku na iguru hurire Jesu rohirwega. Oya moko maku hurira Jesu rohina ugererie wabishangwe. My bishop, Reverend Ben. Ke gwire ine damaka diro nyu he akamweza bishofu akaleo turithomaga guku ngai orera bishofu roherwega wabere dikota gwikara muno no ni nguga ndi mukenu ni njitagwo garoia aukana hinya jitagwo garoia na no ni juragia maine kana matikaine maine kana magwe demokenu muno niko kamuthenya omothe thank you baba yao todo muthenya waliria dama wito manare kuduko gwitona ikuru ni twari na bishop beni guko Nadoka dakorire hedio ni gukabro sirekiru kisoke koraviro ri rarutu guku theinie kira mutukateri na muthenya wa sunday kathoma guku wona bishop ajororia ni adonyirie haria na kijira haria niho hena thibitari nani kikirangiuga todo our PS wa thibitari noruga mire maundu ma thibitari noruga mire maundu ma health ni murata wakwa kumuhingisha ni oguo timurehe guku oriri thibitari ta hingurituo nigetha nake bishop amwire woi ihuria thibitari ri adawa nijikite wega kana ndiikite wega mutikihurire PS witu ruhirwega dakenie ni wira muthaka muno wa thibitari irio my bishop na nikio PS gwirire uke nigetha at least haria hagia na dawa cia sukari hagia na dawa cia cancer hagia na dawa cia pressure hagia na dawa cia ikorwo thibitari ati waga gukeyu ringi gukore kwina raini uriukaga guku JCM ithe auti hega wa mwisho Sir James hamwe na mudu gwitwa Kafra Joseph hamwe na Regina isi ni itugi ciakwa na ni itugi ciaku riria turaikarire thi turera na riu tokuina riu no nginya tunyitane haria mundu gwitwo Bishop Ben akinyite riu no nginya tumunyite na no nginya riu tumutware biu koguo ithu tutire haha na guoya na tutire haha na kuinaina twi haha kunyitirira ndungata ino tondu inyu ni inyu mwambirie na ithu tumutindike riu biu tumutindike nginya haria atari akinya akinye haria agiriirwo guthie athie ithe hau ti hega mutigihurire bishop witu ruhirwo wega and I promise thirikari ino twi nayo na ujitikiri mutungatiri maundu maria ureka guku nimo mo maa maria twari kirori iguru tukiugaga ithe tiguo tuga ni tugutethia andu aya tugaga andu aya ni tukumahe tugaga andu aya ni tugwika ou riu guku nikuo ndona ona president witu abati guthomaga tondu guku nikuo and I promise I'll make sure our president Dr. William Ruto nyaga ikara haha tondu guku nikuo kundu kuria riu kwagereire riu nie guku nie ni heo member ni heo member Sir James nawe thikiriria uguo witie member Regina nawe thikiriria uguo witie member tondu guku nikuo kundu kwagereire na guku nikuo mucii tuhingure makanitha Njoroge witu nayo tuo pastor utwarwo haria thubukia unengerwo kanitha nayo hunjie thubukia our PS itikira na gitio guka haha utuhe ndawa cia thibitari ino itu oai moko manyu na iguru tunyitie ugeni our PS witu
Meri mudoni, ogerairo heru wanyuru ega.